Ngatho cia munya mwiroreri wa Kameme TV muthenya umuthi tabarira yaku ya Kayu ka Murimi iragukira imwe kwa imwe nigetha tucokanirie ciuria ici ngwiraga to migunda-ini tuwi ona haha urimi digital nigetha ugakorwo ukiuria kiuria ta giki tuga haha ni urimi digital na ni urimi wa thendi. Urimi uyu wa thendi ri no muhaka twike mathabu na nikio twina madagitari haha kuma kuria kwa Vital matutaririe matuthathaurire tumenye makiria dagitari. Ni kiuria kira ndirona gikingia haha ri ni ati mundu athire ake invest akigura ngombe yake ya freshian no kaendaige na kuona dalili ya gwetia ndumei uguo ni kuonania nderegereire jau na ni kuga ona iria ri ni ramuraihiriria tukumuteithia atia tungigicoka hau thutha ni njui ni ndiramenya ni mona mbica turarehe hari uguo mori cieho ihana ni hunyuku biu moriteo uria ireretwo ri ni imitwo maundu maingi muno nginya mwiri wayo ukambia riu kuonania kindu twitaga deficiency ni ambitie kuonania ndire na indo ici mwiri-ini wakwa na ng'ombe teo ri mikurire wa ng'ombe teo ri ni uguthie kahora ng'ombe teo ona ti magegania igikinyio na miaka iri ona 3 itereyetio rugari tondu kuria thiini wa mwiri wayo ri ni yagite indo ngwenda twambe twe thimu ya mwiroreri wa Kameme TV. Kameme TV, hello. Hello Kameme TV. Hello Kameme TV. Aya nturakuigua tatwire wiu na uratwirorera we mwena uriku? Gitagwo mwaniki wa Kibarati muno wa muthinga na muthinga ithine wa tetu muthinga no murari mawega guku twari mawega muno na no akigwa ni urimi digital niguo turaririria haha tatwire hoina umuthi taramutima tuthomithia wega biu. Thank you. Na tukohega na kuria tuteaga ikinya tutumia tugucoka rai tutingitikira kura hindi na midi ta uria kiuria giaku thank you goda kuria tiriri kaingĩ nĩ tuonaga irio rĩngĩ matuka-inĩ nyingĩ mũno nĩguo ta fish meal ng'ombe rĩ na thamaki itwaranaga atĩa tondũ rĩu ndĩciragia ng'ombe na thamaki ndiendaigua ng'ombe kĩrĩa nyama kwĩhihia mũndũ wa kũhĩngĩcira gĩkwĩra ũhe ng'ombe ciaku thamaki kana ũhe thamaki ciaku ng'ombe rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũrahĩngĩca mũno ngenda kũmenya gĩtũmi kĩa mũndũ wakwa ndigwĩtĩkĩra nduka-inĩ rĩ ndigwĩtĩkĩra ũrĩa na nĩ njũĩ andũ a Vital nĩ magĩkoragwo marĩ na ũtaaramu mwega rĩ reke mandarĩrie handũ hau ngorwo ngĩmenya ũhoro ũcio na njĩra nĩ magũgũtarĩria thengiũ mũno nĩ kĩũria gĩaku njoke ngĩrwo ũhoro wa nyamũ ĩno ĩtagwo rĩrĩ desmodium rĩ ona yo ĩteithagia ng'ombe ta tondũ desmodium nĩ njiguaga ĩkĩgwetagwo atĩ nĩ ĩrĩ iria mũno na tũkũria kĩũria kĩu haha nĩ tũkwĩrwo desmodium nake ekaga atĩa ng'ombe-inĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera Kameme TV, hello. Hello, ni turakuigua tatwire uratwirorera wiku na witagwo ata hihi? Ni ndita Francis Jibu kuma Kirinyaga Moya. Kuma kuria Moya Kirinyaga ni murari mawega kana hihi ni murarithia? Muno guku turari matukiriithagia aya hihi wewe na ng'ombe ciaku na kiuria giaku ni kiriku? Ndina ng'ombe iria. Na ng'ombe riu ina mwaka itegwetie muruki. Ng'ombe ninite mwekete gwetie muruke ndirona hena ogwati handu hau riu kuma ndagura wena kiuria kingi hihi netha tukorwo tugicokerio hamwe riu ngwenda kumenya thina ni ndui ni ugukorwo gitaririo haha thengiũ mũno ni gutwirorera daktari twambe tucokie ciuria icio igire kiuria kia desmodium na muthuri uyu uragirwo atukanerie ng'ombe ciake ndiuka ni fish meal kana ni ate hathianga gate haha tondu arimi imwe ni makorwo magitarwo ni mundu utaramenya wega ni tumatare uria kwagiriire muthenya wa umuthi tugicoka haria tugo horo wa gicunje kia 80 kiagire gukorwo ki mahuti na mahuti mega ri gicunje kia 20 tu nikio magirirwo mwe gukorwo makihe irio cia nduka na irio icio cia nduka ri ni ikoragwo iformulatetwo igekirwo nginya gathamaki kau ni irio ikoragwo cithondeketwo ikarikia koguo ndagireirwo kuoya fish meal akongerera haria hangi uria ingihimiza murimi ucio oria kiuria kiu ni riri ambe arore gicunje kia kiria kinene giki 80% ri na hau niho kuoya sheria mikononi mwake amenye riu ni guoya ikinya ria kumenya mahuti makwa ni ndirekaga makure ni ndimatemaga haria hagiriire ni ngwigira mahuti mega ri hau ni ekuhota gukorwo akiona iria ringi ona atathiete kugira irio iriku ona gacunje kare ka 20 haria rerwa guthuke ndagika ya muico ri nitakwira uhuriririe mwiri ndawa no ni uramenya kuria wagire ni gukorwo kihunira exactly nikio twiragwo uria irio njega wijikinge nginya na mirimu ino ere rwaga gwika uguo ni ukariaga ndawa taki ta irio riu murimi uyu turamuhimiza atiriri quality ya mahuti niyo key turuneyo gicunje 80% of kiria giothe agirwo gukorwo kihe ng'ombe
nĩ mahuti mega na tutugũtĩrithia kinya manyite hau nĩ turacokera muno na tina mahĩtia nĩguo anyite gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ mahuti na mahuti turauga mahuti marĩa matakũrĩrĩire mahuti macacana ndikana nĩ anyita ũhoro wa thara ndũgakĩre fiti 3 nginya 4 mbembe akorwo nĩ mbembe arahanda ya ng'ombe rĩrĩ ĩrahĩhio nĩguo kũhota gũtema aige silage akorwo nĩ tarusan rĩrĩa ĩgethetwo rĩrĩa rambia kũruta mahũa hau ucacana ũcio tukorwo tukierewa mahĩtia nĩ gũkora mũthuri ta ũcio kana arĩmi aingĩ rĩ ona mami wakwa nĩ njũĩ no arathikĩrĩria rĩ mahuti marĩa magethwo tũrũ nĩ njũĩ nĩ maragethire rĩ nĩ mogũkora maingĩ ona mabaga gũtigwo mũgũnda magatuĩka nĩ ma ng'ombe macio no mambe matigwo mũgũnda na no nyende tukorwo tukĩaria na ndagĩtarĩ na mareyonera kinya statistics iria tũrakorwo tukĩmahe harĩa ũguo nĩ ngwenda ũhutithanie kĩũria gĩkĩ kĩa desmodium na lucerne harĩa tũkwaragĩrĩria nĩgetha tukĩmera atĩ nĩ tũgũkorwo na indo ici cia kuongerera rĩ 80% nĩ twarora 20% ĩno nayo rĩ ũkwenda tũmahe kĩ gukindira ndeto no ndagĩtarĩ ari ũhoro wayo njuge hingũrame irio iratukanio rĩ ici cia duka-inĩ rĩ no ũngĩenda gwetha rĩu ũhoro wĩgiĩ protein irenda gwĩkĩra thĩinĩ rĩ tondũ nĩ gũkakirĩte rĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya protein kũrĩ andũ mathiaga magetha soya kũrĩ andũ metha fish meal kũrĩ andũ metha omena no mũrĩmi ndabatire gũthiĩ kũgũra omena duka-inĩ atakwenda gũthiĩ gwĩtukania irio ciake na ndoi atĩ akongerere ng'ombe taru ngorora ngũkũ cia nyama na no kũrendera ora hanini ũngĩciĩkĩrĩra irio cia ciongerere thamaki wathĩnja rĩ icamaga ona inungaga thamaki tondũ rĩu wongerera kĩndũ gĩtaigananĩire na nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ taru ũngĩthiĩ thĩingi tondũ ithuĩ tũthiangaga ũguo rĩ nĩ gũkora gwĩ kũndũ kwĩrĩtwo ũngĩhe irio cia duka-inĩ na mwenda twambe tuoye thimũ ya Ndegwa Ndegwa ahũrĩte maita maingĩ bona Ndegwa hwainĩ mwega ta tũũrie kĩũria gĩaku tuthia twagura irio ngĩtandĩria orokarau rĩ wĩ mwena wa orokarau irio icio twacikĩrĩra ng'ombe ikirutaga iria tũrĩa tũngĩgũra mbembe tũthĩe tugacoka tugacoka tukagũra icio fish meal na soya na macicia na cotton na ingĩ ciĩtagwo ũcio mũtukanio nĩ mũingĩ rĩu tugacoka tukahe ng'ombe tukanĩtie ũguo nĩ rutaga iria gũkĩra irio cia ndĩri kambuni ici ngorio nacio wacia ndĩri ũkagũra 2,500 ndĩire thiru no ndĩkĩruta iria ta mbembe cia gũthĩa ta merage ũguo kaingĩ na Ndegwa nĩ ũrĩgwo nĩ athikĩrĩria namo macumbĩ marĩa maratũrehera magatwĩra no wahe ng'ombe na marĩkia gũtũnengera ndũngĩruta rĩu he cumbĩ ũrĩa ũretwo rĩ wĩtagwo Vito Maziwa nĩguo wa iria ũcio Vito Maziwa no kũrĩ ũngĩtũrehagĩrwo tũgacio ona matĩci na rũrĩmĩ na mbake ũcio ũngĩtigana naguo bwana Ndegwa thengio mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ no thiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo njega Kameme TV hello Kameme TV hello aya nĩ tũrakũigua ta twĩre wĩtagwo atĩa na ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ njĩtagwo Mathenge wa Wachira bwana Mathenge wa Wachira wĩ mwena ũrĩkũ ndathikĩrĩria ndĩ Nairobi no ngĩrĩmagĩra Nyĩrĩ rĩu ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ kuma kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ũria bwana Wachira ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana kũrĩ ũndũ tũngĩongerera microbes kana bacteria icio enhancaga digestion thĩinĩ wa nda rĩ is there a way tũngĩciongerera nĩgetha ng'ombe ĩhote gũthĩa kĩrĩa yaheo kĩũria gĩaku tondũ niĩ ndihota gũcokia ndũkĩrege tũkĩnengere ndagĩtarĩ ũthikĩrĩrie ũcokerio hau reke njigue thengio mũno ndagĩtarĩ kĩũria kĩu rĩ gwĩciria twambere na gĩkĩ gĩa kuongerera bacteria niĩ kĩu ndimenya kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩhũthũ mũno thĩinĩ wa ithuĩ tũikarĩte haha ũguo kambuni ya Vito Animal Health yugire tiga kwa discuss mũno ũhoro wĩgiĩ products discuss ũhoro wa process area ũngĩenda bacteria cingĩhe no gũcihe kĩrĩa kĩngĩtũma irie iciarane tũrenda tũcingĩhie nĩgetha digestion ciarĩa ciahũna even animals kwĩna ng'aragu ng'ombe kũgwatia kana kũnyita mbegũ nĩ hinya rĩu tũraiga bacteria nĩ iheo foda na ciongererwo lucerne ĩno tũreta alpha tondũ nĩ ciendete tũmahuti tũrĩa na protein ĩyo hau thĩinĩ wa lucerne nĩ igũciarana ũtongereire anything else na nĩ twaiga atĩ korwo no ũhote kũhe ng'ombe mahuti mega macacana matene tũigua magĩrĩire ng'ombe nĩ gũkũhe 80% ya ũruti wayo wa iri
wa iria turarora twambe turore ng'ombe tutigũtengerania tondu rĩu kwĩna mathomo maingĩ rĩu na andũ ndiramehara makinyĩte oi maratukanio ĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuga tuke ona tarĩu ngorora mathĩna wa macumbĩ mũthuri ũcio no ũrĩa atanenda kuga kũrĩa andũ marathi nduka-inĩ makaiga nengere cumbĩ ũrĩa wĩtagwo gĩkombe ũrĩa ũngĩ wĩtagwo kameme wa waithĩra na mũirũ mix ĩrĩgwe tondu yathondeka cumbĩ na makĩnjũĩ magatukania nginya vaito kũu thĩinĩ ahĩ ndĩrakwĩra cumbĩ ũcio ng'ombe ĩgĩikarwo ngwĩrire ng'ombe nĩ okay nĩyo jaji nĩkĩorona tondũ ng'ombe arĩ jajire nĩgetha ndikamuhe kĩndũ kĩũru rĩ ngũmenya atĩ product ĩrĩa ndamuhe okorwo nĩ vaito dama kana nĩ vaito maziwa kana nĩ vaito joto rĩ ngũmenya atĩ nĩ yaũ mandĩrĩ na ngungo hihi he njĩra ũkũgũra from reliable source tugaga atĩrĩrĩ tarĩu ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga nĩ tũdesignate andũ arĩa tũrendagĩria tarĩu ngĩthiĩ Kiambu kũrĩ andũ arĩa major mendagia na twĩna salesman witũ akorwo akĩmonitor ũrĩa indo irathiĩ na kana kwĩna kaũndũ aiguĩte kegiĩ fake arafu ũngĩrora tarĩu cumbĩ witũ rĩ mũndũ ũheaga cumbĩ wa vital nĩwe harĩa agũraga na cumbĩ ũcio kĩratathi kĩu kĩnaguo he namba ĩkoragwo ĩ hau ũguo wagũra namba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ-fake namba ĩyo wathiĩ wamĩ-scan wamĩtũma korwo nĩ igwa kana nĩ witũ na nĩkĩo tarĩu akorwo nĩ ndĩri tarĩu mũthuri ũcio aragweta tũtirahota kũgweta indo specific nĩ magũra macumbĩ maitũ no arĩmi amwe mathiaga makaiga atĩrĩ ona nĩ ngwendaga cumbĩ ũrĩa ũhuana nona ahe ng'ombe gĩka atĩa ĩkaga kũnyita kana kũmonia maũndũ marĩa gwĩkaga atĩa ekũbataragio nĩmo kũrĩa kwa vaito animal health nĩ wa mũthuri ũyũ kuga atĩ ng'ombe ciake itiraheo ũrugarĩ nutrition nĩyo the key kĩrĩa ng'ombe ĩraheo nutrition nĩyo key na tondũ ndũngĩnyita tarĩu mũciĩ mbona mũciĩ ndũngĩnyita indo citũ ũcitũmĩre to cover for bad management gũtirĩ rũngĩ ũtuĩka atĩ we wathiĩ wagũra cumbĩ na wagũra cumbĩ na vaito alpha wacoka waiga rĩu ng'ombe no ndĩgũcoka gwĩkwo ũndũ ũngĩ kwaca rĩũkagera igwa ndĩrĩa rĩkomaga mũtondo-inĩ tondũ ndagũra cumbĩ wa vaito maziwa na kĩ na alpha atĩ ona ndacina nyũmba rĩ vaito nĩ ĩkũhonia gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩũka nenda ngũrenge nĩ ũndũ wa mathaa rĩ daktari ndenda summarize wĩre andũ njawa kũmĩhe kĩ ng'ombe ya iria kũmĩhe kĩ tondũ ndona nĩ tũkũbanga thabarĩ ya gũthiĩ mũgũnda marauga tũthiĩ mũgũnda tũke tũmonie ng'ombe iria kũrĩa irĩ nĩgetha tũkĩbanga thabarĩ ĩyo rĩ ta mere njawa akũmĩhe kĩ ng'ombe iria akũmĩhe kĩ ng'ombe ina mũrukĩ akũmĩhe kĩ kinya nĩgetha tũkĩhingie tabarĩra ya ũmũthĩ mathaa nĩ matũteng'eria we muno rĩ mĩhere ya irio kwanza ng'ombe ya mbehune na korwo nĩ mona mbica ĩrĩa ĩcoretwo ng'ombe na karumeni gagacorwo wega gagacorwo kena hinya gakauga atĩ kĩrĩa kĩothe tũraikia ng'ombe-inĩ ĩrĩa gĩkuorĩte njega gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa energy gĩkuma mahuti-inĩ macio gĩcunjĩ kĩa 60 he 70 he 100 kia protein gĩkuma mahuti-inĩ macio na ũngĩrora mbica ĩrĩa ndagĩka ĩno mwĩroreri arona rĩ rĩrĩa tũgũcenjia irio gũcenjia rĩ ngĩtĩtĩria ũhoro wa ũcio worio ũhoro wa bacteria ciongereragwo atĩa rĩ arĩmi tũtiũĩ ũhoro wa consistency no ngĩrora mbica ta ĩrĩa mũrĩmi areyonera rĩ nderĩa ũngĩmĩhe hinya na ũramĩhe hinya na mahuti marĩa mega ũrahe ng'ombe nĩ wamĩhe hinya atĩ ona bacteria iria cinda nĩ ciaingĩha mũno nĩ iragũthĩra irio wega nĩgetha tũtikaigatwo gũkũ rĩ ta mahutĩrie ha mũico no mere kiumia kĩũkĩte rĩ nĩ tũkũguthũka mũgũnda no itanahika tũtengeretio nĩ mathaa ĩ ndĩhakuĩ kũhorerio thitima ndagĩtarĩ tuge atĩrĩrĩ cumbĩ wa njaũ rĩ nĩ vaito dama cumbĩ wa na ĩkũheo nginya mwaka kuma mwaka ũmwe nginya heo second 10 nĩ njega na cumbĩ wa morin irakũra rĩ nginya iheo mbegũ na itige mĩeri 2 iciare nĩ cumbĩ wa vaito joto nĩgetha ndikaingatwo rĩ daktari nĩgetha ndikaingatwo rĩ ng'ombe ĩrĩa yatiga gũkamwo kana ng'ombe ĩrĩa yatigia mĩeri 8 mĩeri 2 nĩgetha ciare iheo dry nĩgetha ona ciara mori yaciara kana ĩno ĩrarĩ na njaũ na ĩkĩgĩa ihu yaciara rĩ ciothe iheo vaito maziwa na ũngĩhe indo icio kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ reke tũcemanie tũmonie indo ici ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ndikaingatwo gũkũ na ndigakĩrwo nyumĩre mũrango ũcio thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV na tiga nĩ mathaa maũndũ maya no tũngĩatwarithia na tondũ kiumia gĩkĩ no tũgũcemania haha rĩ ona twagũcemania gũkũ studio tũthiĩ kũrĩa mũgũnda tũthome maũndũ maya na mangĩ maingĩ tondũ haha tugaga nĩ ũrĩmi digital ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi wĩna thendi ndaria thayũ